Mĩhang'o nĩ mĩingĩ harĩa mũtino ũhanĩkĩire anake na athuri marĩ na iciko cia tĩĩri, o mũndũ akĩnyita itemi rĩake rĩa kũhonokia mabundi marĩa magwĩrĩirwo nĩ tĩĩri marĩ wĩra-inĩ wa gwaka rũthingo meharĩrĩria-inĩ ma mwako mũnene ũrĩa ũbangĩirwo kũrũgamio handũ haha. Obitha a kũiga ũgitĩri makĩgeria kweheheria kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ na aruti a wĩra a ngwatanĩro ya ũthaitĩri ya mũtharaba mũtune marĩ cemba kũheana ũteithio wao. Peter Mwangi Maina nĩ ũmwe wa mabundi mũgwanja marĩa makũrokete mwako-inĩ ũyũ na aruna ake ana arĩa magwĩrĩirwo nĩ tĩĩri makuohaga cuma. Niĩ ngĩringia rangi nĩrĩo njiguire ta mbura ĩraura. Ndarũga o rĩmwe mbere tondũ nĩ njiguire ti kwega. Kwĩhũgũra rĩ nĩrĩo nyonire tĩĩri ũharũrũkĩte. Kumbe kũrĩa thĩ nakuo kwĩna andũ maroha cuma. Rĩu automatically ndamenya hau ti kwega nĩrĩo njugire mbu. Kumana na mũrurumo mũnene mũingĩ wa itũra rĩrĩ waumĩra nĩguo kũhonokia mabundi maya kuma hatĩka-inĩ. Komanda wa borithi kaunti-inĩ nini ya Mũkũrwe-inĩ augĩte mũingĩ nĩ ũhanyũkire kũhonokia andũ acio magĩteithĩrĩrio nĩ ũteithio ũrĩa ũheanirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri. 4 of them were actually trapped. So with the help of the members of the public who were there, they responded very fast, and our fire brigade from the county government, we were able to rescue 3. 1 was completely trapped. The 3 were rushed to mwako-inĩ sub-county hospital. Unfortunately, 2 of them passed. Kũringana na MCA wa wodi ĩno nĩyo Atanasio Gĩcohi orĩtie arĩa maraka mahoyage ũteithio kuma rũhonge-inĩ rwa waki thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyeri nĩguo kũheo motaro makoniĩ waki makĩria mahinda maya kũraura kana kũndũ kũrĩa kũinamu. Na nĩ wega mũno andũ arĩa angĩ mangĩambĩrĩria gwaka thikũ ici mũndũ arore angĩkorwo handũ nĩ hainamĩte haheo time yaho wega hagakwo rĩrĩa gũtarĩ na mbura, tondũ mbura nayo nĩ ĩracangia, tondũ rĩrĩa maĩ maingĩra tĩĩri-inĩ nĩ marahota gũkururia tĩĩri na ũgathiĩ ũciraithĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.